Nĩ hĩndĩ igongona rĩa monanio ma taranda cia mbeũ njĩthĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko Kiganjo Gatundu ya mũhuro, kũrĩa mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya njera ndagĩtarĩ Salome oritie mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na gũkũria taranda ciao na oho kũhĩmbĩria tabarĩra iria thirikari yũkĩte nacio cia kũmahũra njeki. Na nĩ tũkũ encourage youth. Thirikari nĩ yanjĩrĩirie programs nyingĩ mũno through His Excellency the President William Ruto ya gũteithĩrĩria mayuthi aitũ. Ta rĩu twĩna program ya nyota department-inĩ ya youth ya gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ magĩe na kanyamũ kanini ga kwanjĩrĩria biacara, magĩe na kanyamũ kanini ga kũruta mawĩra. State Department ya housing nĩ ĩraka manyũmba. Nĩ tũra encourage mbeũ njĩthĩ maingĩrĩre mawĩra macio. Nĩ igongona rĩrĩa rĩratabanĩtio nĩ MCA wa wadi ya Kiganjo Julius Kahũra akiuga atĩ arongoreirie kwambararia na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ na oho kwenda gũtũma magĩe na wendi wa kũhĩmbĩria kothi cia moko. Thengi wa gũshowcase talents yao niĩ no ngwendaga ayuthi arĩa mokire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ matuĩke a kuona atĩ Kiganjo Vocational Training Center kana Kiganjo Polytechnic nĩ yokĩrire na ĩna arutwo aingĩ, na tondũ kuma hĩndĩ twambirie twĩna arutwo 800 mathomeire gũkũ nĩ ngwendaga bado ma experience atĩ no mende ona gũkũjoin cukuru ũyũ nĩ tondũ kwĩna maũndũ mega marathiĩ na mbere thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ matiganĩte ma Kiganjo magĩitĩka kuonania taranda ciao, makiuga atĩ igongona rĩu nĩ rĩramaheire mweke wa mwanya. Nĩ tũhete mathagu ma kũmbũka kũnene tondũ amwe itũ nĩ tũraremagwo to show our talents. I advocate for people who use drugs because we cannot agree that drugs are a significant barrier for our youth development. Ona ciana nini ona cio citinatigwo na thutha kuonania taranda ciacio. Mwenyewe ndo napenda kudance. But na watch kwa TikTok ndo sasa najua hizo vitu sana. Ahotani nĩ maratugirwo na ngoga citiganĩte na mbeca aciari makĩũrio gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ciana ciao iria cirĩ na iheo. Na niĩ ndĩ mũgegu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa ndeyonera gũkũ ona ndĩrĩa cia twĩna iheo ta icio na ndĩna wĩtĩkio atĩ andũ acio tondũ kuma mũthĩ rĩu nĩ mamenyeka nĩ magũthiĩ kũraihu na taranda ciao nĩ cikũmateithia ona mahote gũthũkũma na mekĩre kĩndũ mũhuko-inĩ wao nĩ ũndũ wa talent iria menacio. Kuna hiyo talent na nikamsupport and she's happy of that. Anapenda kudance na kufanya hizo acrobatic na no jeria ciari ma support watoto wao. Talent nĩ ileka wega mũno kana mwana nĩ gwĩte gĩthomo mũgeria kũmenya talent yake nĩ ĩrĩkũ mũsupport na at last nĩ ũkona maciaro make mega. Grifotra TV kuma Kiganjo Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.